Ni Jemiri. Evanson. Jemmy. Ikoni kule rwale magiwa Jemmy. Yes. Ni ratu zoli de gichaja makuri ya Dawson's headquarter. Kija kwa hii dalili kija mundu oraki aleria ni Bishop. Akora na ithurano. Acha kureketi atiriri. Mena kanitha wao ri. Ni marathia presentation. Yes. Wina kirugurio gia kuria Dawson's main. No ri orayuka ni Bishop. Yo ri gukira go makanitha maroko shash. Mathagathae kaundu. Mukaheo mweke wake. Wa gwika presentation. Yes. Mukiro ni mwarutire wira okenetie Bishop muno. Ni araugire muheo handu. Yes. Athuri maragituika riu kiamagia kia athuri gia kanitha. Ni mekuheo ke? Ni mekuheo handu. Marauga mathi against the norm ya rwimbo. Athuri maita maingi maheo handu mathia na rwimbo. Rwa ibuku. Mae mohoro cio wa kurugamana na ibuku mbere ya muthikabu ri. Anyone can do it. Yes. Get creative. Get innovative. Yes. Look like you were prepared and really in the mood of the function. Umwe wao ri toro ni akiruta wira kuria ni ari subordinate goko KIMC matuko maten. Yes. Akimera menio na goria mithako ya ngerekano ratoro kuui to ni mari uratabo na mwalimu lewe kaja atanaga akimera ni wega mathondeke muthako wake a play. Yes. Mathondeke ithako mathi mara represent ile ukuria na metha thi muya yongo na ria marathiri makiona uhoro ria wa Jesu riria aingirire kanitha akiuria ni kanitha wakwa mwageire kiene mukaotua guruga yake ya itunyani ngomunina hamwe nake ni maandiko mau aingira tempo ya tene kanitha wakwa mwageire kiene na mukiotua guruga ya itunyani na akiharagania le bari kuo. Yes. Ni makiuga thimu yo ni njega ni to muthako me we cast ori ogutuika Jesu. Yes. Jimini ndakwe hau ha Jesu akirunda rikayo ni otuka misrepresentation. Lorweo Jimini utitekeria otutekeria tulengaye mundu wetwo Kanyugo. Kanyugo ni arikayo na command weri ni okweo ha mwariro watu walete mwariro kanitha-ini ero weri haha twagire honwo wangu kuri ukanyita igiri muru wa mundu okari ndwaetiro mie muno rakerie ciekate ibie yomboke ngena ukirie drama Vai koto marakoto bakiri hasi wega duwe na wandu me wikinya miaka iho matigras pagodo one off so it's been a repeat process ginya maranyitia ke baranyita raini. Yes. Role wira mathie presentation to ni ira litari teneri ni haragi andu gamano kidogo tondu ria kuretanirwo Kanyugo Edua Group ni undu wa ithatu kumuhe 5 minutes bukire presentation yanyu ni mukageria kumikuhihia mahurira iro ino na mekira nginya kanju Kanyugo no urathaka ha muru wa mundu Kanyugo ni wa muru wa mundu Jemina ngiga no nari tio riu ari riu the merchandisers endia mwariro aria maigite mwariro haria kanitha muromo muthako uragithie wega wega Hello then no ire ri Jemere he was in character ni mara senior ya igirari matege makiga iguririrwe gukuya ni gurirwo mesene na meri Sina me urake kwa boga gurirwo kabisi
Manahe pandemonium, you get the actual imagery. So the play on Nadu Manahuraro unsolicited. You know, Leo cannot do to get the play there. Leo Kanyugo appearance yet no more cocker all power. Do I can represent through more? He's acting the part. I'm gonna carry the back on one in a can. Alabara who write this year. Si James Yara better mateke poo. That's your book here. I don't know here. Daugamu mekono kunamo vie vio. Akina haje Mary. Jeme ama kama kio guori. Ala ya kule kiago Goko. Yo matara. Chekia. Ikumbuki la muzika. Leo Kanyugo roro na yake ya turumeri arona ni mundu uyu ri nigetha play igira ni rabatara some slight force aramo kuneka roi Rabisho. hara kuneka igoro heri no script iracokia ini to ni ararekirie guku Jimmy de arorete JavaScript hanini. Kurega kurekia guku. ni arangathithia cio tondu arakicimite gwake kiaga na ni ona ni hekuya challenge Ya gucoka guciihita. Kanyugori Dauga indo ici ciehera gũkũ nyũmba-inĩ ya baba. Jimmy aramba guturura kidogo amara hetwo ruru nake maria ndia mwariro ri maramu support maramu Ende ruhi mwiri. arahuri ruhi nginya andu maramba kuga au hey ya Nĩarage kunĩkirwo rũmata. muthako wathiagia andu matikiuma backstage makauma nja wa kanitha Jimmy ari hau amugwa macati Kanyugo Mũthako ndwathira. Ongerage. Atuire agwethaga tugibundithio nĩ mũkatekista hatirarĩ rũhĩ rwaumaku karatathi ka mũthako githĩ tiko gaka na ciugo citũ mbere wĩha kuma waheo wĩra wa matangatho ndakenire wagũthwo rũĩ mata matũminjũkĩra tũrĩana Na ciana ciatheka. Ũkũninĩra haha we. Nĩ gĩtĩ kĩa Mũrungu ũgũkĩrĩria we. Ũgũthe. Kanyugo aheo rũrũ thĩinĩ wa puri nake nĩ araoverdo. Ni abuse the power. I think power went into his head. Ona provost ni wala igire commotion. Ero provost ni oyekoragwo riu. Urugamĩirie cathedral. Yes. Aigua commotion ni aratũma thu. Ndũmathuri. Ũhoro ũcio gĩconoko kĩu kĩambe kĩehererio kĩ. Arakĩnjũria kĩ? Tũrarĩkanĩria haha. Niĩ ndĩragũra kĩonoko namba ũgĩtiga hau njukua. Ũyũ ndĩrandirwo nake gĩthĩ. Thiri ũhoro wa roho. Bana. Ngĩgandĩte gũtũ. Araigua ki. Ndĩraigua ta ndĩna thu ĩrongo ya gũtũ. Ũhoro ũcio ũrĩ o riko. Tondũ no ira. Era mũgwanja.
na ndagĩka 43